Ngai tukimenyai Muitereirio mutuike otheri Mumurikire andu njira ya iguru Mioyo ya nduriri ciothe mumionokie Uiyuro wa mai waiyurire thi Nuhu maria nana maonokirio Ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu Iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ Tigai gũtuĩka tukimenyai Mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu Tigai gũtuĩka tukimenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Ciothe mumionokie Rĩũira mũtaonirio Wagũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ Agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre Tigai gũtuĩka tukimenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Ũtheri mũnene watongoririe Bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju Tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania Tigai gũtuĩka tukimenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Tigai gũtuĩka tukimenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai ithuĩ turiho na twina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai no muthi twina mugeni karibu sana thiini wa mahoya-inĩ ma hwaini nigetha tutungate Ngai amen na ri tondu mugeni muki niwe ukaga na uhoro ri ni kwenda gutuhingurira na mahoya nigetha twambiririe no kigeithia andu tuhoithie nigetha twambiririe utungata wa muthenya wa umuthi amen amen wow ndamugeithia
Hwaini wa umuthi ritwa-ini itheru ria Jesu Kristo muru wa Ngai geithikai na Jesu Kristo mwike wega. Amen. Na murathime na roho muruirira na muithe. Ngoro yakwa ina thayo kuma itigana ria rucini thina cirekeire thainya na ngatia Ngai ni tondu ni njikite wega ndina kirigiro kia muoyo wa tene na tene. Na ni honokete ndiri na nganja na guoya kiuga Jesu Kristo ni mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Ni ndakena ni utugi wa Ngai na ni tondu wa tha cia Ngai na ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Riu ni nifati kumera karibuni sana ndo tondu uri muciiri na ni nyina wa ciana ndwenda rihita caragiro uguo ni ukumera karibuni sana ya dikana mutumia ule wa thaji karibuni sana na Ngai amwike wega na murathime. Ndero hoithi ndikae kuingatwo Ngai witu ni twacokia ngatho na ni twakwambararia Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru. Thank you ni tondu wa rucini rwa umuthi hwaini wa umuthi ni tondu wa utugi waku na tha ciaku Ngai. Watindania amwe na ithuĩ muthenya mugima watugitira kumana na mirimu watugitira kumana na mitino. Ngai witu ni tugitirite kumana na maundu maingĩ na mogwati maingĩ. Ni tukuonete ikĩro-inĩ ciothe Jesu Kristo muru wa Ngai. Ni tukuonete ũgĩtũrũĩrĩra ni tukuonete ũgĩtwarĩrĩria ni tukuonete ũgĩtũgitĩra ni tukuonete wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mutheru. Ũndũ ũcio mũkĩra gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku Ngai mwene hinya wothe. Ni twacokia ngatho twĩ Theophilus Media Limited ni tondu wa gutuhe mweke uyu hwaini wa umuthi gukorwo tukihunjia kiugo mutura muoyo. Ndaguthaitha ndahoya Ngai mutura muoyo undeithie tu na unjiguire tha ngithaithana ihoya ritu na ndungata na ngombe ya wira waku mutura muoyo. Ngai witu ngitherithia studio no gwita thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mutheru ndamitherithia na kumiamura Ngai kuma compound-ini kana kuma thome-ini nyumba-ini ino ya Theophilus Media Limited ndamiamura na thakame na mwaki wa roho mutheru. Ndarugama ithenya-ini ria kuhera mehia makwa ni Richo wa Ngari. Ndarugama ithenya-ini ria kuhera mehia na mawaganu ma ndungata na ngombe ya wira waku Bishop John Githiri. Ndarugama ithenya-ini ria kuhera mehia na mawaganu ma thuri aya matumia anake na iretu twana twatuhi na twana twatu iretu. Ngai witu mawihia maitu na mawaganu maitu twamarehe rungu rwa mutharaba na twaria thakame ĩrĩa yaragia gũriũkia na gũtheria ĩtũtherie na twamũre ũtukũ wa ũmũthĩ. Theria meciria maitu ni tondu wĩ Ngai. Nĩtumagararĩte na tukaria maundu matagĩrĩire. Nĩtũkinyĩte tukakinya na magũrũ maitu kũndũ gũtagĩrĩire. Moko maitu mahutĩtie indo itagĩrĩire. Maitho maitu kuona nĩ monete. Twarugama ithenya-inĩ ria kuhera mehia na gutherithia ciĩga citu ciothe cia mĩĩrĩ. Twaciamũra hwaini wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku Ngai. Ndagũcokeria ngatho ndagũtũgĩria na ndakwambararia ndakunenehia na ndagũthathaiya nĩ tondu wĩ Ngai. Thamakĩra ngoro citu na meciria maitu nĩ tondu wa ũtugi waku. Nĩ ndakunenehia na ndakũgoca. Twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkwĩra nĩ wega. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja. Ngai witũ tũtiagĩte ũndũ wa gũkũraha na gũkwambararia. Nĩ ũtũgitĩrĩte turi athikiriria Theophilus Television aria mari nja wa bururi wa Kenya na thini wa bururi wa Kenya oro hamwe nani na nyumba yakwa ni utugitirite na kigongona giaku mutura muoyo ni utuhete thayo no gaturuira no gatuhitha undu ucio tugaguthathaiya na tugakugoca ni tondu wi mwega gaturume kaririri wi wakwa mbarario gikira maundu maria mangi mothe undu ucio ni ndakugoca na ndakwambararia ndahoya thini wa ritura Jesu Kristo jitikitie ni ugwikana ni ugutwikira maundu manene utuku wa umuthi ngineana ũtungata wa muthenya wa umuthi guoko-inĩ gwaku utuku uyu tikira guthamaka Ngai na thaithanĩra igongona riothe tukuruta rĩrĩa ithaithana igongona rĩa ihoya igongona rĩa rwĩmbo ruo rĩrotikĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki ndahoya nĩ tondũ wa mahoya ma hwainĩ wa umuthi ndahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mutheru thamakĩra meciria maitũ gatũrũme karĩrĩ twakwĩhokera maũndũ mothe nda welcome presence yaku Ngai ikorwo iri hamwe na ithuĩ utugi waku na tha ciaku naguo ndũ ũrĩa ũrenda kũruta andũ aku hwainĩ wa umuthi nĩguo ndahoya ũrekereria arĩ we nĩ ũndũ wa utugi waku nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ thitima ici ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ macini ici ndahoya gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe twekunĩka na thakame ya Jesu Kristo njĩtĩkĩtie nĩ ũgwĩka maũndũ manene thengiũ ũroririkana ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Githiri Ngai witũ ndari
tharia kirathimo kia Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ndahoya tugi wa Ngai na tha cia Ngai ro mwerekera ni ndakugoca ni tondu wa aya umwerekereirie kana umuhete moko-ini make nigetha korwo kimanisha thini wa mahoya mahoine na mahoya ma rucini ungirotha makira meciria make na muturire wake ariria ngoro yake na meciria make mutura muoyo nigetha ndakae kukahitithia kamwe gatutu umuhe ugi no gurio Ngai ihuririria kanwa gake ni tondu wi mutugi athaga rurimi rwake ni tondu wi Ngai athaga makinya make ni tondu wi Ngai ni tondu wa wihokeku waku twakugoca na twakwambararia tukihoya kiambiriria kiega na giikitagate na kirikiriro kiega thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndahoya na ndacokia ngatho na ithuothe hwaini wa umuthi tukoiga amen and amen and amen. Wega wa Mwathani unyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia ndandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kirete oimite iguru Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩrio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩ-inĩ ũira wakwa tũirio mwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire athoni Ituria bura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũringĩrĩire
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Amen. Ngai akũrathime muno nĩ tondũ wa gũtũtwara mbere ya Ngai. Amen. Na Ngai akuonekanire. Amen. Na nĩ wega nĩ tondũ wa rĩrĩ gwĩtĩkĩra gũcoka wĩra na gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩramenya maũndũ no maingĩ. Ngai akũrathime. Amen. Rĩu rĩ ngwendaga wĩre mwĩrorereirio atĩrĩrĩ ũrĩa wĩtagwo na kũrĩa ũkoragwo na wĩkaga atĩa na akũigue tondũ nĩ harĩ mũndũ waingĩra ũmũthĩ na ndarĩ akuona ndarĩ akũigua na agĩkũigue na akũmenye no mũtarĩrie atĩrĩrĩ wĩkaga atĩa. Wow. Yes. Oh, Bishop oiga Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na rĩrĩa ndathoma kiugo kĩranjĩra aliye na mwana na ushuhuda. Amen. Na nĩ wega kũmenyekana kana mũndũ agakĩmenyeka nĩkĩo Laodikia kanitha wandĩkĩirwo kĩrwo atĩrĩrĩ nĩnjũĩ ciĩko ciaku na ngamenya ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Koguo rĩ matiamenyekaga matioĩkaine kana nĩ ahiũ kana nĩ ahoro. Koguo ũndũ ũcio ndwakenagia Ngai. Ũguo no taguo naguo ndoguo ũguo nĩ tondũ wakwa nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũrarigwo ũyũ no okire atĩ okire gwĩka atĩa. Niĩ njĩtagwo Reverend Rachel Wakũria na makĩria mũguo nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Na ngoragwo gũkũ gwa Theophilus TV na Theophilus Church. Na Theophilus TV tũnyitanagĩra nawe kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday. Naguo mũthenya wa Sunday nĩ tũnyitanagĩra nawe kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ na tũkoragwo na a live service. Tũkoragwo na live service kũrĩa Gĩthũragia 44 nĩ ngoragwo kanitha-inĩ twĩ branches nyingĩ na tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha. No niĩ ngoragwo kũrĩa Gĩthũrai 44 kanitha-inĩ wa Theophilus Church na Gĩthũrai 44 twĩ harĩa stage-inĩ ya Kiambu hakuhĩ na booster ya Safaricom kana stage ũngiuga stage-inĩ ya Kiambu nĩ Moi stage ya Kiambu. Koguo woka hau nĩ ũgũtũkora hau na nĩ tũkorwo twĩ kũu kuma thinacara cia rũcinĩ. Actually nĩ kũrĩ timu iraraga kũu Sunday na nĩ kũrĩ timu tarũ Sunday ndakinyaga thaa 11 na kĩndũ na ndamakorire marĩ othe kũu meharĩrĩirie. Koguo Ngai tũmũrathime na mwĩke wega. Wĩ karibu sana na ũthiĩ na mbere kũnyitana hamwe na ithuĩ na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Amen. Ngai agĩkũrathime mũno na gwĩke wega. Wĩ karibu sana gũkũ gwa Theophilus TV mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũgĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ndĩramenya Ngai atũmanaga oye ũrĩa atũma nĩ egũkinyia ndũmĩrĩri na ũyũ ũrĩa watho nĩ ũgwathĩka. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Niĩ njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku nyendete Ngai mũno na tũkoragwo nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũkoragwo nawe nginya mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV na kaingĩ na kaingĩ nĩ njũkaga nyuĩte cai na ndĩte gakima tondũ ndirĩaga kamũgate ndugagĩrwo nĩ mũtumia ũyũ. Kaguo twanamĩra kana nĩ niĩ ngũraga kamũgate kana na Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ tũtungataga Ngai nĩ tondũ nĩ twendete Ngai ũyũ na nĩ tũrathaitha Ngai tũtũre kiugo-inĩ gĩake tũtegũtukania Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo niĩ ũngĩnyenda mũno nĩ ũkũnyona na namba cia thimũ tondũ niĩ na niĩ rĩu ngoragwo ngĩthiĩ 44 Kawangware Njatha-inĩ na nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ atũhete. He mũndũ ndĩreririe atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ na thirĩ wakwa na ũndũ ũcio ũrangenia. Payslip ya Ngai rĩ ndĩceragĩrwo nĩ ũramenya ũguo na irĩhi rĩa Ngai rĩ rĩũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo rĩ Ngai ũyũ ndimwetagĩrĩra o mũico wa mweri. Ngai ũyũ ndimwetagĩrĩra mahinda marĩ mothe na nĩ njũĩ wĩra wake nĩ arĩhaga.
na Ngai ndatunyanaga na Ngai ule twaragia horo wake ri ti muria nguru uguo ni Ngai urihaga Ngai wikaga maundu manene na Ngai wigocithagia ona riria wikigongona-ini gio thingu no theru ri Ngai ni arihite na Ngai ni akuririkanite no gima wa mwiri thayo wa ngoro meciria mega uguo ri Ngai ni arihaga uguo no twire ndungata ici cia Ngai atiriri to ni ndimetaga acirika na ti macambiki maya ici ni ndungata na ngombo cia wira wa Ngai na ni andu mathuritwo na makamurwo ni Ngai na makehokerwo kigongona-ini giki gia Theophilus TV ndimeraga atiriri ni kwihokerwo twihokeirwo wira uyu hamwe nao nigetha tutungate Ngai ni agatuhe muoyo wa tene na tene uguo ri ni tukoragwo nao mahoya-ini ma rucini na mahoya-ini ma hwaini na mahoya ma hwaini ri tukoretwo tugithoma ibuku ria Danieli tugakorwo tugithoma ibuku ria Sefania na guo rucini ni tunyitete ibuku ria mundu gwitwo Jeremia na ni tuthiite wega turerekeire kuingira thiini wa ibuku ria kuguririo ni tondu uguo niguo programu ihana no ngimera tondu ni kwamba kugia na musukacuko wa riera na internet na maundu macio githito turakimahangira ni tondu wa gukinyiria ndumiriri andu aingiri no nginya twambe twetere kiumia giki maundu mothe tutigira ni magira na tukiuma nawe micemanio na tuthiaga micemanio yothe nawe githi ndikwira ndingigutiga tondu nginya micemanio-ini nigetha haria harabatara kurirwo tuiguire thari ukarira na ni harabatara kuguthuka guthuka na nigetha wira wagire ndakurire thirikari ya Kenya ni njugi muno itumaga CID cigana umwe muru muno no mwega muno wa guthaitha ugeciria riu uyu uraguthaitha ri niwe mwega niwe sumu na niwe muru ukumuhe uhoro wothe so ugure andu ni tumendete ni tondu ni ndungata na ngombo cia wira wa Ngai na ni andu makoretwo mathuritwo ni Ngai na makehokerwo wira murito muno na wira uria mehokeirwo ri ni njui ni maurutite na ni meguthi na mbere na kuruta na wina irihi na Ngai ri ndegucerithiria payslip ya andu aya ndegucerithiria mucara wa andu aya tondu ni Ngai Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi no riu umuthi ri to tutingirite thiini wa ibuku ria kuguririo ri na ni utucereire na niwe mugeni ri ni ngwendaga roho wa Ngai ni eguguteithia tondu thiini wa thimo 29 ri muraini wa mirongo irugaga atiriri wi mundu wonete muhiu na kwaria mundu muhiu na kwaria ri ni mundu muhekeheo ni mundu murathime ati mundu ucio ona ngiukirio utuku thaa thita erwo thiwike deliverance ni egwika tondu muhiu no ndu ucio riu na tondu Ngai ni akurathimeire urutani ri na ni urutani wothingu no theru ri no nyende tumenye atiriri muthenya wa muthi hihi ri wi muhiu undu-ini ucio he undu ni mandiko ndathoma wi mundu wonete muhiu na kwaria ndi mundu nyonete muhiu na kwaria etagwo Reverend Lecho wa Ngai na niwe twinake thiini wa kigongona-ini kiriku kigongona-ini giki Thaburi thimo 29 kamuraini ga 20 ni kuria roria wi mundu wonete muhiu na kwaria ni nyonete mundu muhiu na kwaria na ri mundu muhiu na kwaria ri kiria tureheire ri githei tutigũthikĩrĩria ari na rĩire witũ nigetha tugikorwo twi hamwe utungata-ini uyu wa Ngai amen Bishop ni nyita kubasho Ngai amukire ugoci wothe niguo ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi na oya karamu na karatathi na ibuku riaku roho mutheru ni njui ni egututongoria undu uria tugukorwo tukiruta tondu ukiwi ndigukiwi kana ona ni tuguka hwaini wa umuthi actually uma munogu ndakwira reke gutware niguo uma munogu ni mandire na ri tondu twikiranaga hinya ndama nie tutangithie nawe niguigua ni ndi munogu no ni hangu iria tuma nayo wira uria tuma naguo ni wira muritu na Ngai witu ni agituteithĩtie na njira ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na ni wega twĩre andũ aya atiriri itoikana ni wega kana ni uru
lori nĩ ndĩku ĩtigarĩrĩirie hani na ona rũcinĩ nĩ ngũmerĩte ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ ira rũcinĩ kucia ndirameraga ndamera ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ndiamerire ndikwenda kuga nĩ lounge no ndimerire nĩ kũmĩrathima nĩ kũrathima tondũ no mũthĩ nĩ yoka wabici-inĩ Theophilus no harĩa tangĩingĩra gate-inĩ no mere uma ndereba nĩ niĩ ndoka nayo ndĩmeraga atĩrĩrĩ wĩra ndirĩ wĩra itangĩruta ũrĩa Ngai angĩnjĩhokera iyo na ikanga no ikanga nĩ ndamĩruta kũrĩa yuma na ndamĩrehe wabici kũrĩa yagĩrĩire ndacoka ndamĩruta gũkũ na nĩ ndamĩmenyerera mũno tondũ nĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai ndamĩtwara kũrĩa mũciĩ ĩikare mũciĩ tondũ kwĩna parking njega na gũtirĩ rũkũngũ na indo iria Ngai atũnengerete cia kũruta wĩra rĩ nĩ tũbatiĩ gũcimenyerera mũno tondũ indo cia Ngai ititangagwo na ũngĩtara rĩrĩa Musa ciana cia Isiraeli cionganagia mana rĩ meragwo marĩe mathira mari Misiri mathiĩ kũrĩa Ngai amerire rĩ kaburi karĩa merirwo mathondeke rĩ merirwo mathondeke marĩe gothe gathire Jesu aringa kĩamba kĩa mĩgate rĩ amerire ĩrĩa yatigara monga indo cia Ngai nĩ ciendaga kũmenyererwo na indo cia Ngai nĩ ciendaga kũrorwo wega ũguo rĩ Ngai nĩ atũrathimĩte na ngari nyinyi na iretwo the moving altar ya gũthiũrũrũka harĩa gĩtũmi kĩaitwo the moving altar nigetha harĩa yathiĩ yarũgama hagakorwo nĩho kĩgongona kĩrĩ handũ hau rĩ arĩa meho nĩ mekuohorwo arĩa meho nĩ mekũhunjĩrio kiugo kĩa Ngai na nĩ mekũhoerwo yathiĩ thibitarĩ rĩ ĩgakorwo nĩ kĩgongona gĩakinya thibitarĩ yoka kambĩ-inĩ yanyu rĩ gũgakorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai yoka kambĩ-inĩ yanyu ũguo rĩ nĩ tũgũkorwo na igongona rĩa kũmĩrathima toguo kũmerĩte ona ndigũkĩmenya nĩ kũmerĩte niĩ ndĩmageragĩra kũraihu nĩ mũndĩritũ rĩ akunyaga mahiga mena Kesia makunyĩte na Esther Karanja makunyĩte mahiga magathira no rĩu rĩ Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ rĩu wĩ moko-inĩ maitũ na harĩa tigarĩrĩire rĩ na kĩrĩa tũtigĩtie kũrĩha to tũgũkĩrĩha tondũ nĩ tuonire tũtigũkĩmĩiga mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nguonaga hihi kana no twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kuongerera kĩgongona kĩngĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church na nĩ ngenaga nĩwe tondũ rĩrĩa wokire mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ nĩ nyonaga growth yes rĩrĩa ndakũhikirie nĩ nyonaga growth we ta njĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa wahikĩire we nĩwonaga growth wĩra-inĩ wa Ngai yes sema nimesema ni kweli no growth ĩrĩa ĩho rĩ nĩ ya wĩra wa Ngai ariũ na arĩa ithe witũ na tondũ ya wĩra wa Ngai wega kũmera ũguo mĩena-inĩ yothe mĩena-inĩ yothe nyene tondũ arĩ ũguo na mwĩrĩ ũcio yes mĩena-inĩ yothe hau mirika gĩtano ũtũteithirie nĩ nyongereire muno ile ndirakwĩra ona mũthenya ũngĩ ũpunguze okay sawa Ngai aroke gocwo Ngai witũ nĩ mũtugi na ndu bishop arĩkia gũcokia ngatho ihoera gũcokia ngatho na nigetha Jose atũhe rwĩmbo tũcokererie twanerera andũ aya nĩtũ onokorwo tũtiĩharĩirie Ngai nĩ gũtũteithia ũhoro wa marigithathi reke tũingĩre ũhoro wa marigithathi onokorwo twĩna ithaa rĩmwe na ndagĩka 24 nigetha onokorwo ingĩgwe gũkorwo twahota gũkorwo tũtiĩmĩrĩkia no Ngai nĩ gũtũteithia tondũ nĩ njũĩ nĩ njari ĩrĩ no ndĩrethera kamweke ga gwĩtwo rĩngĩ na ona ũrĩa gwĩkarĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũkũruta wĩra nĩ twagũcokia wĩra na andũ aya officially mwena nĩ mũndĩritũ haya koguo reke tũcokie ngatho nĩguo ithe Jesũ ndahonirie andũ arĩa 10 nĩguo na rĩrĩa mahonirie rĩ nĩ ndĩrameraga kwĩ hĩndĩ ĩmwe twanathiĩ kũhunjia matatũ-inĩ nĩguo kũrĩa andũ mana tũkoma hunjia muoka gwĩtia mbeca twanathire iki kũhunjĩria andũ tũtarĩ na vyombo tũgakora andũ maikarĩire mahiga-inĩ harĩa Nairobi town no haririkana tũgathiĩ tũgĩka approach mũndũ ũmwe kuomo twanathiĩ thibitarĩ twĩriragĩrie koguo rĩ twerora tũtionaga na tũtiatarie no Ngai witũ kwetũkĩra tha ciake tondũ aroiga atĩ mathia yothamaki wa matu-inĩ namo macio mangĩ nĩ mogwĩkĩrĩrwo na ndĩrenda ũkorwo assured na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ arĩhaga ũguo aroiga thĩinĩ wa Agalatia mũtikaheneke ngoro
Ngai ndanyururagio kiria mundu ahandaga mbeũ iria uhandaga ni ukamigetha uthingu no theru ni urihaga waturia ndugu yaku na Ngai waturo mimenyereire waga gutukania Ngai waga honokio wa maheni uthingu ni urihaga na no ugakena koguo na tikuo turoiga ati ni mabesha maingi tungirorokana tutaroigitari itari ni andu aria togukana ki no gutiri kindu kiega ni aturirikanite na thayo ni atuigwiriire tha ona gutuhe ngari yo ya kuhunjia ni tha cia Ngai tona bitukageria gukombora tukona by the way ngari ile twa approachire ciari mbeca ciari iguru muno 170 tukiremwo so agatuhe na vyombo ciothe na ni njui Ngai ni gututeithia over the weekend ni tukugerira tukumutonyia ku thiini ni hindi tugukorwo tukimirathima tondu wira uturutite turiko niguo ndimerire rucini wira uturutite turiko wataniro na iwe tondu tukoragwo turi arata niguo ni arata Ngai na mundu urutite kindu giake na mundu utarutite ni utuhoeire nigetha tukinye hau tondu ni kuri andu tuhureire thimu na andu acio magathika na magakinya makinya maria magiriire ni kuri andu maiguite makaigua ni maririo ni Ngai Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na riri ndukana mukire kirathimo kiene ndukana twike mundu wa kurira Jehova ng'undu amukira kirathimo kiria gigiaku tondu mundu agethaga kuria kite atia ahandite uhandite ni ubatie ni kugetha tareke huthire George Kiarie ni ukuririkana kwi muthenya pe biro-ini ri George Kiarie tutumire 100,000 na nicio cia bataranagia onyita no tutieregereirie atiriri mbeca icio ni ikuoneka no ngikwira atiriri Ngai uria twitikitie na Ngai uria twaragia uhoro wake ri wira uyu ni wake ithuĩ witu ithuĩ na tutirabataraga ngari ya kuhunjia ni Ngai ni we urabatara ngari ya gwika atia ithuĩ atuhuthira ta kindu giake andu ameciragia tutionaga ni tuonaga na tukera Ngai ni wirutiri wanyu it's not in vain niguo Ngai amurathime muno na ringi no ukinya handu wiyuri atiriri ni ngoretwo ngiheano thiini wa nyumba ya Ngai ngari huona ki ni warutwa Jesu Kristo makinyire bishop makiuga atiriri twatigire indo citu no indo ciao ciarĩ kĩ ciarĩ ngara cia ndigi mategaga thamaki na arĩa marĩ kũrĩa ngeni-inĩ ya kũngania igoti magĩtiga maũndũ manene Ngai witũ nĩ mwĩhokeku koguo ndũngiga maũndũ marĩa mangĩrĩ unyite Ngai agagũtiganĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ tutanahoya rĩ nĩ wega twacurie andũ aya ngari ĩyo ti ya gũkua makara ithuĩ twamũrĩra Ngai kĩndũ rĩ tiga rĩu ona maitũ ona maitũ ndĩngĩkuga ti ya gũkua waru ti ya gũkua mahiga nĩ kĩgongona o ta ũrĩa harĩa mbere kĩgongona-inĩ hatangĩkuithio indo ingĩ noguo ngari ĩtangĩhokerwo wĩra ũngĩ nĩ ya kũhunjia injiri no ũndũ ũrĩa ũngĩ ti ya gũkomborithia birthday-inĩ ti ya gũkomborithia teti nĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩamũrĩrwo Ngai reke gĩkorwo gĩ kĩa Ngai tondũ Ngai ũcio ndaremetwo nĩ gwĩkĩra ngari ĩyo maguta Ngai ũcio ndaremetwo nĩ kũrĩha andũ arĩa megũkorwo makĩruta wĩra ngari-inĩ na rĩrĩa gũkaga ndĩ thutha ĩyo nĩguo njugire atĩrĩrĩ Ngai ndagũthaitha hari kindu kimwe nyoni ndauga Ngai utuhe maguru ma ngari ino ndeguo maguru mega manene ma kuingira kundu kuingi tondu maria ni turathirifa ni tondu ni maria marendirio na mukuma gwa kambuni no Ngai witu no mutugi na ndukimera ndi ndereba wa rori ona ndi John Watabuku ni ajiraga eciragia mena George Kiarie na Dan Kanfogo Ngai tarogosha ni gutuhotithia Paulo rogire ni hotaga gwika maundu mothe kwitukira Kristo uria uheaga hinya koguo na ria gukwiroragirwo ki driver ni njirie Ngai urogosho ndarikana kiugo kindauga wow Kristo wa Ngai muri na Ngai roho mutheru urohotithia inde na ndukionia ni gufati ni kuire escort njega Ngai witu ni mutugi koguo ni gucokia turacokia ngatho hwaini wa umuthi ni tondu wa maria Ngai ekite maria reka na maria reka ni tondu wa utugi wake koguo wacemania na ngari yo mio ni andikitwo Theophilus TV Theophilus Church ukamenya ukamiroka iyo ni ngari itu iyo ni kigongona gitu iyo ni moving altar na ni itu ono kurigi kwe ukorwo ndutete ciringi ura bishop aroiga no ni ututhaithanĩrĩire
ni utwiroragera ni utunyitirire na njire no gatuhe hinya yes tondu tungiuka ha bishop tukore tutie na mundu ta mundu ri proverb ino roiga atiriri ati wingi wandu ni utumaga ngoro ya muthamaki ikene nesa jamuke koguo turenda kwiruta horo wa marigithathi bishop niguo gwenda tuhe rwimbo rwaku rumwe ruria uinite na ngwire ni uinite wega congratulations nyimbo ni ugeretie roho jaririria ihawa cira nyimbo ici na wena thire hau ndina thire munene kwirare ho wiki ndeni muthie ni ani moderitu ni oi basa ndikurihia akwiraga thie ni kuhurwo ni biso ni ri Ngai witu ni aguteithĩtie na ugakorwo uingirite industry-inĩ ya uini no gucokereria no umenye atiriri ciarĩ ciĩrĩro cia Ngai kwira ni kugacira nginya uini-inĩ Ngai ni agucokia iheo icio gũtirĩ kũndũ ithiĩte na no umenye icio bati gukuhe high five na ũgeithie cia kire congratulations congratulations ndoge ukire kuninira guku ndio gwikira hinya ri ndio gwikira hinya gutire ingĩakuũmĩrĩria ngoro ĩno ri no ũngĩmĩkĩra hinya angĩkorwo ta ni ngũgwĩte ngaigua ndĩ mũnogu ngaigua ndirahota kwĩgarũra andũ aitũ wa njĩra ĩhĩ ũkĩra tũthiĩ tũkahunjĩrie andũ a Ngai ngaigua nĩ ndagĩa na hinya kũu nĩkuo kũmanĩrĩria na nĩkuo gwĩkĩra na hinya reke tũhe rwĩmbo rũmwe rwaku nĩ Jose nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngari ikirwo hau iria tuklacokia ngatho niyo nigetha tuhote ithuothe kwambararia moko na iguru na tumiamurire Ngai mutura muoyo kamwira ihinda rigukinya ria guthii kumiamura na maguta nigetha ona aria mena gathiri makorwo mariki ndi matongoretie ona wina thiri no ni ugukirikia tondu Ngai witu ni mwihokeku gitumi kiega na kiiganu gia gukorwo iri moving altar ni tondu kigongona githiega kigongona kirathie tu na maguru na kirathie gikirutaga ni tondu twanona ngari icio cia mithemba mingi no ni ndiretikia Ngai ni egutongoria ngari ino Ngai ni kumihothera turamihothera Ngai nigetha irute wira wa Ngai na twahota kumihotha ariu na ari ithe witu mundu wothe urutite wira ngari-ini ino no tarutite amukire ndege tondu ithu twahe Ngai Ngai no akurathime na njira nditu muno Ngai no akurathime na njira ya magegania muno Ngai no aturathime na njira ya magegania muno tondu Ngai ni Ngai na tondu Ngai ni atwaririirie toguo muini wa rwimbo iga tondu Jesu ni atwaririirie reke na ithuĩ tumwarĩrĩrie guku muhuro wa riũa na rwimbo rũu rwĩna revelation nditu muno tondu Jesu ni mwarĩrĩrie ni atwarĩrĩirie na ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka kwarĩrĩrio kira warĩrĩrio nĩ Jesu Kristo Jesu ni atwarĩrĩirie tukumwarĩrĩria na tigũkorwo na mũthutũkanio wa iruka na ngari ĩno nĩ gũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai gũthiĩ thibitarĩ na kũrĩa kũngĩ Ngai witũ egũtũthurĩra na egũtũtongoria na kũrĩa egũtwĩtĩkĩria tũthiĩ no ti maruga ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire mwathani arogocwo mũno nĩ ũtungata wa Ngai harĩa ũĩ ndũngĩingĩria kĩgongona kĩa Ngai ona ngari ndũkamĩingĩrie ho tondu ni wira wa Ngai Jose ngwiciria ni arikia ta ninenehie hanini kou ni njatha-ini irugamite njatha-ini tuete mbica iyo tu na ngari iyo ni ndenda twambararirie moko maitu na iguru no eherie mbica itu Jose nigetha wambe umikire kou nĩ kanitha witũ wa njatha-inĩ nĩyo Mother Church itũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rekei tũhoe kana harĩ na ũndũ ũngĩ no kwĩra Ngai nĩ wega ke twĩre Ngai nĩ thengiũ Ngai nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku nĩ ngenagio nĩwe na nĩ tũkenagio nĩwe as a family nĩ tondũ ndũriganĩirwo nĩ ithuĩ Jehova nĩ ũtũtongoretie wĩra-inĩ ũyũ waku nĩ twetereire kuona Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgĩtumĩrĩria ũtungata-inĩ mũnene Jehova tũtegwĩcokia tũtekũnegena tũgĩkwĩra tu nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengiũ nĩ gũtũrathima na ngari ĩretwo the moving altar ya kũruta wĩra waku mwathani kũhunjia kiugo gĩaku ĩhũthĩke TV-inĩ ona ĩhũthĩke kanitha-inĩ na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai wa igũrũ mũthamaki wa thamaki ngari ĩno twamĩtheria na twamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo twamĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru twamĩtigithũkania na kũrĩa ĩthondekeirwo na kũrĩa na arĩa mamĩendetie twamĩtigithũkania na kũrĩa yumĩte twamĩhanda kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha ngari ĩno ĩkũgocithie na ĩgũteithie mũthamaki wa thamaki kũrĩa guothe tũrĩthiaga gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku rangĩraga arĩ we mũthamaki wa thamaki ona ũkamĩikaria arĩ we
tumitigithukanitie na roho wothe wa mitino ya barabara, tukametigithukania na uru wothe wa saitani, ona roho wothe wa carjacking, ona roho wothe wa uici, tukamitheria na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mutheru, tugetikia Ngai wi mwihokeku na wi muiguatha, tondu ni tuiguireire tha ugatwihokera ngari ino Mwathani, ritwa riaku rirotugira. Ni kuri andu matumireirie na ni tukenete, ni kuri andu matuhete mbeca ciao na ni tukenete Mwathani, na no kuri meguthii na mbere na gutuhe kuhanda wira-ini uyu nigetha urikirire wega, ritwa riaku rirotugira. Na tondu wi mwihokeku Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we uturaga muoyo, ngari ino niwe twanengera, umi manage ariwe Ngai kigongona kiama ikuhunjie nigetha irute wira uria gukugocithia guku muhuro wa riua. Na ni tondu wonene no tugi waku Ngai, ni twanyiha muno na twakwira ni thengio, ni tondu wa gutuhe ngari ya kumagaria kiugo giaku. Ni tukenetio niwe Ngai, ni tondu tutiganeirie. Twarie kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, aya othe makoretwo mundu akiruta ciringi 10 ciake ciri gicunji gia 10, makoretwo makiruta mundu ciringi 50 ari muhothi Ngai kigongona kia matu-ini. No ni tondu wa tha ciaku na hinya waku Ngai kigongona kia matu-ini, muthamaki wa thamaki mbeca icio ugatuhe ugi toria ndungata yaku Reverend Rachel rigite guturuta ati Ngai niwe uheaga mundu ugi wa kuhuthira ciringi yake. Tugacokaniriria ciringi ici 10, ciringi ici 50, muthamaki wa thamaki igakinya nginya level-ini ya kugura ngari, ritwa riaku rirotugira. Ndagutiana ndagukumia nie ta ndungata na ngombo ya wira waku, ngicokia ngatho ni tondu wa ndungata yaku Reverend Rachel, ona kunyitirira kuria nyitagirira wira waku, ona ugi uria umuhete moko-ini maku Mwathani, na ni ndeiga moko-ini maku Ngai. Tukiruta wira uyu Mwathani, reke turute ta ndungata na ngombo cia wira waku, reke turute ta muthuri na mutumia, to set example njega thiini wa thino ya Ngai, Ngai kigongona kia matu-ini. Tutungate Ngai uria uturaga muoyo, twitigithukanitie na ihumo citu, twitigithukanitie na tugetigithukania na maritwa maria tutuitwo, tukeyohithania na ritwa riria ritacenjagia ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengiu Mwathani tondu wa thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya manyitiriire wira uyu gakinya hau, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Kuria guothe tuguthie niwe ui, uria bangiire ngari ino niwe ui, ithuĩ tutiũĩ na tutingihota kumietha tondu wi moko-ini maku, na tondu ni kigongona giaku githeru, muthamaki thamaka thiini wa wira-ini uyu, ritwa riaku rirotugira. Aria marutite indo ciao marathime, aria matarutite marathime, aria marathie na mbere na kuruta marathime, na aria mekuingira undu-ini uyu Mwathani nao marathime thiini wa ritwa ria Jesu. Musara no ciringi, uria waingirire rucini no uria waingirire hwaini. Wega waku reke uigane andu aku, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen, amen, and amen. Hallelujah. Twenyure ngoro, yutu akira, ujera
imana thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwa akamũguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio mĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. We'll get cool.
Theophilas TV, Murata wa Ngai. Adime na gwike wega uri o hari uri thiini wa bururi wa Kenya ona uri thiini wa mabũrũri ma nanja na uri umwe witu thiini wa kigongona giki gia Theophilas na no we connect na kigongona gia The Moving Altar utuike connected na kio tondu nikio kiri koragwo gigitwara ndumiriri guthi kuhoera arwaru thibitari matũra-ini no ihinda riu ria kinya no tukumwira uguo muikare mwihaririirie na Ngai witu ni njui no mutugi ni njui ni urutite wira muritu muno reke tuhithe wira uria urutite reke tuhithe ritwa riaku reke tuhithe maundu maria wikite nigetha wirathimirwo ni Ngai uguo Ngai amurathime inyuothe na mwike wega maundu-ini mothe ni tondu wa utugi no nene wa Ngai kaniro kirogo ria guoko kumotho gwika gutikamenyithie kuorio amen Ngai witu na ndaika kenda Ngai witu ni mwihokeku na tugatia Ngai ni tondu wa ikinya riu ni tondu wa tha ciake amukire gitio giothe no goci wothe ni wake amen na rithu tutikae kuya riri handu hothe no goci ritwa ria Ngai ni ria kwambarĩrio na kunenehio ni twamera ni turari uhoro wa marigithathi na tareke tobe turori atiriri bishop andu ni mahiwa kwamba kurora marigithathi uhoro wa gukura marigithathi tareke tobe tushoke haria nigetha tutana kinya tushoke tondu ni undu twameririo menye ni wikarite muno kuma turi mwena uri ungi wa studio kareka gigaito umenye kuma hindi utungikauma haria gukahano ni ratuire mwaka na none ka distance gaka no kwegeka ni uruwage na revelation hiyo ona niguo ndarivatire ni makuma haha nginya haha ni mwaka na training irari karumukare George Kiari na Teresa Mushume ni mwakoi ona Alice Kenuthia na John Kenuthia ni mwakoi kuma hau nginya guka haha iratuire 1 year mwaka mugima nigetha turutwo kunyiha na maundu maria mangigaire ndaguturuta koguo ria ndiraikari kire getuma ngwire uguo muthenya ungi ndiameria mahingurire murango ndirera Ngai kuma guka nyumba karia guka haha twahuthirire mwaka na tuikarite ohari tutaithie Ngai ni tondu woire miaka 40 kugerithiria Isiraeli gacira mangiathire na ndagika no kimagererie ku ni getho marute na ithio kira tumire gacira ga kuhiuka na kuguru kumweri uroya mwakari hari undu renda guturuta na ni mane revelation tondu kuma nyumba ino studio ino turi na nyumba iria twambiriirie nayo ni nyumba imwe ni nyumba imwe na ndiu kana turi mitaga Theophilas Plaza
kana irigita gwate Ngai witũ nĩ ekũheana rĩtwa rĩayo nĩ rumu na rumu no kuma rumu ĩrĩa rĩ nginya gũkũ rĩ nĩ mwaka haya ugu Isiraeli merwo nĩ mathiũrũrũkire handũ nĩ mathiũrũrũkire miaka mĩingĩ tuthiũrũrũkie na muthuri ona ndĩũragia atĩrĩrĩ bro tondũ mũikaraga harĩa nĩ ithuĩ ha mwatuoyaga atĩa toka rumu kau kare kanini actually ni kanini Teresa nĩ akoi ona John Kenothia nĩ amakoi na Alice so nĩ mwaka ũmwe nĩguo hena gĩtũmi kĩa Ngai gũtwĩka ũguo nĩguo na rogoco na barare amen nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na igongona rĩu rĩa ngari tũkarĩkunĩka na itu rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo oroho na Theophilus tũkamĩkunĩka na itu rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo amen nĩ tondũ wa wĩhokeku wake tũrari ũhoro wa ciana na niho toiga atĩrĩrĩ na mũndũ ratara nĩ mũndũ ĩtarũga kuma May 2020 mpaka today twetereire urutani uyu no igwa ni urutani mathiũrũrũkio nao mwaka nao mathiũrũrũka no tondũ wa irigithathirĩ rĩa ngari ya kũhunjia rĩ rĩu ũhoro ũcio no ũrutanĩke wega tondũ harĩ ũndũ ũrĩa Ngai rero tumĩte Irene Joseph nĩ kana rĩtwa rĩega mũrata wa Ngai Plaza mũrata wa Ngai Plaza nĩ ma Theophila Complex mũrata wa Ngai Plaza nĩ rĩingĩra wega mũrata wa Ngai Plaza wow haya Ngai tu no kuni ukorogo kwa ngenda guka nduri murigiririe to muri arata itu na gutiega kariko na gutiega githeri gutiega gatheri so nigo turaga atiri mwanari tungigakinya ihoro wa marigithathi ura mendete gukura marigithathi Bishop tani twambe tucoke haria mwana enda maandiko maroiga atiri thini wa Thaburi ni njui he maria tukuguritie ndareke tu nguthomere Bishop please Thaburi 127 verse 3 Thaburi 127 kana Psalms 127 ni twatonya thini wa rutani ari na rithe witu rutani ra mweteire kuma Mei mwaka mogima haya wantu tukirihaga mutwandikiririe ciothe tugire tukarutana twamwiraga na tukimura muna mutikaige ni kuraya haya 127 verse 3 ati cianari ni igai riumaga kwĩ Ngai kwĩ Jehova thank you maciara mada ni ngerema ta mĩguĩ ĩguoko kwa njamba nugu ciana itarie iria mundu aciarite mũnyinyi gukenari ni mundu uria thiaka wake uiyuire ta ugu o matingiconoka ni uria uiyuretie thiaka wake uguo o matingiconoka riria megucira na thu ciao thomeni tuihau hegi heciana no muthenya na he highlighter niguo igirwo ko ni modeli to highlighter ya kwiragira haria ndicigaga ni njiraga ciha wow ni wakigwa Bishop niguo koguo ri twambe tukamba kuririkana uhoro wa maciaro mada niguo ni aruaga namo muno andu makamba gutonya kindu wa thini wa kindu gitagwo abortion kana uruti wa mahu uri mundu agatua akoraga mwana maciaro madaro na igwa ni migwe yake irirathaga ta mugwe we guoko-ini kwa njamba ni kuonania mwana Ngai akiheana nikio rona rekeheane kwa muhiano ni ndaciarirwo ya Mombi mugwe wako gioka kirathukira Nairobi no gitara kuma Eldoret guka guti kilomita 2 we nawe umete gathaji mugwe wako gioka kirathukira ko gukuruiro so na kiari agime ha matwiroreire Grace Loma ni ndamuona aria menja wa bururi wa Kenya niguo mavururi ni matiganite migwe yawe thite karathukira ko nako riu mutumia rioraga mwana wake ni ugwati oraga nda ni ugwati no ni njuri twaritie maundu macio mothe horo wa kumbura no horo wigi magongona macio kuma utukoyo horo wa ciana mutumia ni agienda na ni rwatiriri ciana ni igai riumaga kuri Jehova ni agairwo igai ni riekirwo ndaini yake amen ni wanyita Bishop ndanita ni igai riekirwo yani ni tariri ni toria ri ungikwira atia
ungigaira kindu urute mbeca iria cimuhuko ukingaira na niguo ngireka we nawe niki ukagaira andu Ngai mwathani arogoco agukugaire kuko ni kugairwo tugayagirwo niguo mwana ni Ngai mundu akoragwo akiamukira amen agekirwo nda kuma mwana ekirwo ndari aikaraga mieri igana kuri na mashira magaikyo mashiragwo mahitukitie rigukaigo muno hetukire na wiki igiri na agaikara maundu ta macio no thutha wa maundu macio mothe Ngai ni atumaga ngerenwa ino araheanire ni kinyaga rita ria mwana gutithukana na nyina na tugacoka hau thutha hanini misho mutumia ririe na ndari ndiure tuguthi nigetha tutikae kuingira muno iri-ini yo mwana ucio nigetha none Ngai aheanaga kana gatari na giko mwana wa Ngai ndakoragwo na giko akoe mutheru ekagirwo giko ndaini ya nyina especially mundu muka na mujitikirie guthire kiugo kiu ni mahakaga ciana giko muno tondu riri uigua mutumia mundu akiuga atiriri nikio ndauga mahakaga ciana giko ni da ndonire ni kahinda igure ta ingikua none ni giko rigiko yukorwa aciarire na mundu atendaga ni ona tiga ni muva ningioragire ndagerire kuruta ndenwe kirega kuma ni ndeigua ni guciara mathai na yukorwo ni mathai no indeno koguo mundu ahe ngamuhinya kue the sound is breaking. I don't know what we will do. Kitakia ndole de kana mahiga iko sawa. Mahiga iko sawa. Iko sawa. No shaitani uraigwa uruto ni totonya thini wa urutani. Niguo. So mutumia nivyo hakaga mwana giko. Na giko giki mutumia uyu wa hakari na haha watwira ta mugwiri kwa jaba. Mugucio ndungithi haraya. Ndungirathukira muguo hakitwo giko ndungithikura kiria wikaga ri uratho mutumia ni ageragia kuwikio guo uratha ni kuwikia githomo-ini mwana agathie cukuru akaremwo kunyitania akauratha kawikia biashara-ini ukarema akauratha kawikia kuria kungi ukarema to mutumia ni ahakire mwana giko ngerenwa ya Ngai kirathimo giko kiheo kiria heirwo ni Ngai rigiko gukorwo ni kuripi wa ripiro akihaka ngerenwa yo giko niguo rigiko gukorwo ni muthuri wake wakuire ati una kabogia gaka kana kagira kwanire na ithe none maundu ta macio kwa mugucio bishop woka guoko-ini gwaku ri no uhote kurathukia uthi ndungithikundu to ni woho ni woinango hari urabati uthi guturikanio guo uguthi tondu ti mushap the owner wa mugucio urabati a sharpen mugucio ri dana uthondeka wega na ni murume na ni muhe na rurimi na rurimi ruria ruroha muguo ri umenye ni Ngai ya muguo ya keri uguo ni Ngai ina hinya na ina uhoti na Ngai ekuite kirathimo na Ngai ekuite kirumi na hari undu ndagia naguo na revelation naguo uguo riria tuona ciana ici cioimagara ruri-ini ma ruraya igatherema ni kirathimo kuma kuri manyina ni kuohorwo mohoretwo ni mugwi ugathi ukarathukira bururi wa Austria ni mugwi ugathi ukarathukira bururi wa UK ni mugwi ugathi ukarathukira bururi wa USA no gatwika kirathimo tani tukehe mundu witwo netagwo Zakaria uria wahingirwo kanwa Zakaria na kihingwo Dakaria ithe wa Johana Mufatirani ahingirwo niki to ni kuonekire mugucio uria Ngai ya upapasite mugucio haria Ngai ya upapasite urathwo kinye ithe wa Johana ni angiatwikire kikwazo koguo Johana ndangiabatithirie Jesu Kristo asha niki ahingirwo kanwa gukimenyeka uyu ndakaigwaniriria muguo uyu ururu mugucio warathwo ndukage guthi ugitwika no ahingirwo kanwa niguo Joseph uria o ithe wa Jesu niangiarigire Jesu oyo ni ndikwenda mwana wake angiromenya agikirio ni muraika toni niangiagithie mugucio uthi haria wabati gukorwo koguo turi aciari niguo especially atumia
tuhikiragwo ngerenwa citheru itari giko cinakio. Amen. No ciekirwo wetereirwo ciugo cia kanoni cio citumaga uria mundu ahiuragia urenda uria hiuhirie ihiga nigetha rikio migwi tu yagaga guthie kundu kuraya ni guturo kacaga mwana we ona tari family icio cia nyiku ndahikite atira ihite maguru ma mbere. Yes, irumi njuru mugucio no uthikora ndugithikora mugucio ndugithikara kiria wikaga ugwikaroro hau githiururukiro hau neguo uguo tuli ta ciari sana mwena-ini wa atumia tondu mutumia na ndakwirite ni kuri ruriri rutuaga mutumia niwe breadwinner tondu niwe ureraga mwana kuma arinda thiko ya mbere na agakinyia miaka 12 na gatagati-ini ka maundu-ini macio ri ugu mutumia niwe wina hinya wa kirathimo kinene kia mwana kumenda nigetha mugu ucio uthie kuraihu nigetha mugu ucio kinene nikirona Ngai ambire, I'm sorry, Ngai ambire gukora Ngai kire giatumaga deal na atumia kwanza ni kiare matari na ciana akora Mariamu airwo Mari none atagite ihu mutumia murathime gukira atumia ria ngi othe gukira atumia ni ukugia ihu na ni guciara kana gakai na gogagetwo Jesu koguo ambire gutaririo mbere nigetha ndakae kurigwo ni kigiki ndakua ngerenwa yo ndakae kumewa ni ukugia ihu ni apripeo na kana kare uguciara gegwitwo Jesu Kristo ni aheo nginya ritwa ria kana uguo ni riri kungikihoteka kati andikire gathirange no kirwo ihu riri uragia ri ni ria roho muthe ndakae kwaria ohe ngerenwa yake muguo wake ukaga guthie haraya nigetha muguo hari uguikio ri tuhonokere na waikirio muthio wikaire guoko-ini kurio kwa Ngai mwene na niguo uhonokio witu. Yes, Ngai akiuheana uri ngerenwa kiheo twaheirwo gitagathira mutumia wa Manoa uri njirwo ni njendete mutumia ucio wa Manoa muno mutumia wa Manoa Ngai akimenya uyu kire kigigiria mugu ucio karathuka ni njohi kindu kiru na kindu kimugiro akorire mutumia kimwira we kwetukira muraika wake mutumia thateno taciaraga na riu ni kugia mwana akai nake egukora rimwe naziri wa murirwo Jehova no akiheo conditions menya ndukana nywe njohi kindu kiruruka na kindu kimugiro koguo mutumia nwako nikio njugire ni atumia nio makaga ciana nda no akorwe na nda ni aramenya ni ya mundurume agathi ena muhwaine na mundurume B rucio ruko giki giothe ni gikwara hakangere na mundurume C B D E ciothe gatukania koguo ngerenwa ino indari ni hakugi muguo ndukarathuka muguo akageria akawotwara nginya atware muguo primary secondary kire university muguo ni akageria urathuke no ndukarathuka tondu ni uhakire giko yani ni wina rust neguo hari ugathi kwa sababu ni muguo tari sharp no ugaikaroro hau stikoro neguo riu ni hari nduke ndagia naguo muguo uyu ri mumenyereri ni mutumia toni ahetwo mandetia ni Ngai na muguo uyu wa mutumia ri ni ubatie kumenyererwo muno kuma o riria muguo uyu wagio ndaine ya mutumia tondu mandiko mararia uhoro wa ciana iria mundu aciaraga munyinyi na ciana ici mundu aciaraga munyinyi ri ni ciuhigaga muno na ni koragwo ci chap meciria na ndamenya ni haturahitukiirio horo ucio ona ndirakimenyaga hihi niguo ni gukorwo na urutani ucio na Ngai agikurathime muno tondu ciana ici mundu aciaraga munyinyi ri ni ikoragwo na ugi muingi muno ni ikoragwo na umenyo muingi muno ti nyingi ciacio ikoragwo cie thutha nyingi ciacio ikoragwo cie mbere ni tondu thakame ino ni njigu thakame ino ri ni njithi mbegu ici ni njithi ndeciria atiriri gatagati-ini ka ruo ruria ciana nyingi iragerera ri uguo igererio ya kuhakwo giko ni aciari ni miario ya kuhakwo giko ni atumia ni giko maikeirio
marinda no matirata goko na ciana ciore Ngai acera kwa Ibrahimu muci Sara niangiatumire mugwe wake ndukarathuke ndigutheka Ngai akiuria Abraham Sara atheka niki tururedu atiri ihinda tariri mwako kiugo komanire mutumia ku Sara ni agakorwo agite mwana ni mukaria mwana wa kahe Sara atheka mkeheti tane na andu me maheni nyona atari gwiciragia akiru watheka niki Ngai akiuraga ciugo iriku akiregana na ciugo icio watheka Sara atheka niki ona nyona Sara arathimirwo riri gukima mutu muhinyu wira wa moko make tondu Ngai arathimaga wira wa moko ma mundu utugi ucio wake ri wa gukima mutu muhinyu ri na gwathikira Ibrahimu ri githi Ngai ndakirathimaga wira wa moko ma mundu akimenya no thekete ri tondu ni tanganja wekira ri ningukurathimira wira ucio wa moko maku wa kundugira migate na wa guthondekera kimere no ni amwirire ndinatheka yamwire ndinatheka no Ngai ndahenagio na ri nikio ndakwira atiriri Ngai akiruthiriria kiona kenda thime wira wa moko ma Sara urie kurute wa kuruga ki migate na wa gukumanda kimere riu wira ucio wa Sara wa moko ma Sara niguo warathimirwo na niguo wetirwo Isaka Ngai agithengia kana nikio gitumaga wone tugitwara ciana kanitha-ini atumia kanitha-ini nigetha mambe matherio magia ciana tondu andu ri matengagirira kuyukia ciana no matitengagirira gutheria atumia marikia kuohoka tondu makoretwo gikoragwo ari mitandi ukomenene na manene tarieta ya gikuo ugo mutumia ucio kuhonoka ugwatini ucio munene wa kuohoka kuhonoka ugwatini ucio munene wa kuohoka na wa kugia mwana kubatie gukorwo kuri igongona ria mbere taru Rachel wa Jacob ri akigia Benjamin ri ni tondu wa ruo ateigwire ruo agigetania na ruo ru kiugo ni mwana wa ruo rwakwa ni mwana wa ruo rwakwa ona atari muthike hau Jacob athi oya kana akiuga no uyu ti Benioni yes akimutua Benjamin niguo ko ni mwana wa guoko kwa Ngai akiregana na maruo ko gatagataini gatumia ya magiaga ciana makacigingire no cio kwanza ya mundu athi kugia mwana kwanza Ejori ri hau no ngoro tutiwe wega twina George Kieri na Steven Mugutire na John Kinothia ri no nginya kugombu no dikiwe ndoi atumia no matwirire Ngai atumia no matwirire no nginya kurumanwo no nginya ruo ruru ri no nginya rurumanirwo nikio gitumaga wonde riri kwina igongona riu ria gutheria atumia kwina igongona riu ria kwamura atumia aria marikitie kuohoka na aria marikitie kugia ciana tondu na kirikaniro ri ithu atwira nyina wa Benioni oigira ni mwana wa ruoro na agituika koguo Benjamin ndagiara mugucio nduri handu ngiara thukire na nona Benjamin uri marutete wira muritu yes munene muno Ngai twarogocwo wangiathiririo ro na horerio ro taru mundu gwitwo Penina kiria kiagiririe ruciaro rwa Penina rukarathuka ta migwe nginya umuthi utoro tigwikaga ni kwiragwo ni agire ciana mbere ya Hana no ni tondu wa pride akiruma kerenwa akirumithia ruciaro rwake rwanda yake koguo gutiri handu migwi iyo ingiathire beyond how ingiikaririo ro hau one atumia ni maratheka nikio ni kurutana turarutana nigetha tumenye atiriri niki kiagiririo guka mbere ni mutumia kana ni mwana na ndikio turamera atiriri nigetha marigithathi makurike wega ri nyina ni atigithukanitio na ruo ruru na rikio na mundu gwitwo muraithe gitu Jakubu arugama ri areganire na ruo rwa muka akirathima mwana ucio ta muthinjiri Ngai akiyukia mwana ucio Benioni akimutua Benjamin hinya wa mundu rume ukirugama no kigacira ruo ruria mutumia uria ari na ruo rugithira na rugithata wanyita buci yake na kurumana gwake cigikinya muthia mwana akirathime akirathimirwo mwana akiyukirio uguo naho tuiguaga uhoro wa kuyukia ciana uguo tutanakinya uhoro-ini wa marigithathi ri tondu ni uhoro muritu muno ari na ri ithe witu ri tubatie kwamba gukinya ikinya ririko tondu riu hau niho
Mundu akiona arikie kwa ati ukironi na mama John umepata kakijana ni John. Vitia hivi. Kihi. Kihi kigi. Mairitu ndiratwara ku. Ciugo icio Bwana asifiwe sana. Akiona miguu yake. Ungirora taru mundu gwitwo ona Hana wa Elikana. Ino no mugwe wake umwe warathukire nabii Samueli. Migwe weke noga migwa. Ndomeigwa kundu. De yakirire turo. So Ngai witũ tũteithie nigetha tumenye atiriri gatagati-inĩ ka migwe itu ngerenwa citu ile twanaruma cida. Niguo. Ani tunite kindu gitagwo consequences kana maciaro kana moimirira mundu ria twaririe. Amen. Uguo nitakuga mwana uyu reke tuhuthire kiugo giki iciariro-ini ria mwana uyu ni kuri miario yaragio ni muciari ni kuri ona ikuwiro-ini muciari na mwana uyu nigetha arathimwo ri no nginya muciari ambe arutirwo igongona ria gutherio na kuragagwo migambo yothe atanamba gwiciria guthie kuyukia mwana after kuyukia mwana kurathima mwana and then after kurathima mwana ni kumukurithia. Ndie kana andu ni maranyita horo cio ni ndie kana ni maranyita ni turanyitanira andu a Ngai ni maranyita haria turi ndungata cia baba tondu ruo ruru rwa mutumia ni rutumaga mutumia arie uru arumane ota mutumia uria wa Jakubu wanyita uguo ni rahara batara mundu nake urarugama mwanya-ini kuraganga ciugo icio iguru ria mwana uriku na tigithukanie mwana uyu na ruo ruru rwa mutumia uyu na thina uyu wa mutumia na irumi cia mutumia uyu tondu ti kwenda ni tondu wa ruo mwathani arogocwo mutumia ucio agacoka muoyo akagia na hinya nake mwana akeikaria akagia na kirathi mutumia ahoerwo ri nacokio nyumba-ini ya Ngai ri mwana riu akaiyukio nitanyitanira no ambire gutheria nyina no ambire kurutira nyina igongona kwaya gukorwo twanatengera gutwara ciana ikaiyukio no tutire twatengera guthie guthambio na gutherio turi atumia tukorwo Israeli ndambaga gutwara mwana ani agiana matuku ma gwitheria magia na ihinda maikaraga matuku matanyihire manana na undu ucio ni wakoragwo wi mwega muno nigetha etherie na nigetha there na nigetha acoke athie kwi muthinjiri Ngai amutarire nduhire agirirwo ni kuruta agacoka koima hau agetha tututura twiri na ndirahugi igiri agathie agatwara mwana nigetha akaiyukio ucio ni mutumia Muisiraeli na mwana ucio ni arathimagwo ni Ngai. Yes. Ugu ikinya ria mbere ri ugututeithia tukinye ikinya ririku nigetha tuingire urutani-ini wa irigithathi marigithathi. Wow, na tutana kinyona hindi ya kuruta irigithathi no igwa mundu ni amba gutaukirwo uhoro wa process iyo ya mwana kana mwana ucio ria akuagwo ni mutumia no ria mutumia aragia na ageka taruo na Hana wa no mundu gwitwo Hagari mugwe wake ndwarathukire nikio arathimirwo werũ-ini na Ngai ndoigire ni akaririkana Ishmael oigire kamuririkana ni tondu wa Ibrahimu koguo ti tondu wa Hagari koguo mugwe wa Hagari ndwarathukire wahoreririo ro uguo tu no gikira taruo ngitara miaka iria Jacob orurire na mathina riria umirire mbere ya muthamaki Firauni akiorio wina miaka igana tareke matwira ugire na miaka igana rimwe yake 48 ko oruraga ashanga uguo niki ni tondu wa nyina Rebeka tondu watomire mugu cio ukagerera ruini ru niki haria arugirie ahenirie ithe tonga itwa maheni Jacob ni arihire thogora wari muru muno munene muno no arikana Bethel koria Bethel kwa Laban no arihire thogora niguo akitunyu miaka mingi arugama mbere ya muthamaki uriyo na muthawe na miaka igana rimwe na 48 njururaga jaga huku na mathina na mitangio komiki acokire kuheo rest ni mwana wake ungitara Joseph ari mwana wake igana rutete ciana cia Lea ciana cia Lea ciothe cia Zilpa house girl na Bilha house girl aheirwo
mwana rest. Jacob onire rest ni tondu wa Joseph. Hari ndukideciria akiona haha rest ni tondu wa mundu gwitwo Joseph ni mwana uri endete. Joseph aciaritwo no Rachel. Aciaritwo ni Rachel. Rachel niwe wendetwo ni Jacob. Uguo wendo wothe wa Rachel wacokire kuri mundu gwitwo Joseph. Na hari ndungi woka meciria na leketoria tondu nitugikinyiirwo ni kwaria Hagari ri Ngai agire kurathima mwana wake tondu ari wa kuithia kana ari wa kuiya uguo ni kurabatara ciana cia kirathimo cia kihiko githeru na mundu igwa George kiaria na mundu kwaria uhoro wa ma kwaria uhoro nikio Hagari ruciaro rwake Ngai igire ndangirurathima tondu mwana wa nja ya kihiko ni mwana wa nja ya mucii ni kuingira ikiranira ni kwenia ingirira ni muciwe ni atonya agiaturania koguo mugu wake ndwarathukire wero wikare ku wero-ini no akirwo no ni tondu wa wero tijega Joseph tanolete kio wao reke tobe tomukire rwimbo ni tugucokereria Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na
magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani witũ na ũmũthĩ twĩna ndungata na ngomba ya wĩra wa Ngai Lecho Wangari wa Gĩthirĩ nĩ tũroigire twĩna nĩ mũndũ ritũ nĩ tũgũthengia wa kuria nĩ tũkũgeria kĩrĩkia iharĩa tũrĩkie nĩguo tũkũheo rĩtwa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani ũcio Ngai akũrathime na ũtungata ũcio ũthiĩ kũraihu tondũ nĩ wa Ngai mũnene Mwathani arogocwo mũno na ngũcia nĩ twanyita atĩrĩrĩ tutigage tũrĩ atumia matigage kwarĩria ciana ciao ũru nĩ iheo Psalms 127 marenda verse 3 yuga cianarĩ nĩ igai riumaga kwĩ Jehova amen
maciara mada ni ngerenwa ati ni ta migwi kwanza ni migwi ti mugwi migwi igwo-ko-ini kwa jamba no guciana itari iria mundu aciarite munyinyi. Amen. Unyinyi ni niki ile ndurakiona mundu ucio ene tondu mundu ena hinya mundu munyinyi ena hinya wa maundu maingi na ni ekũhota kũrũga ni ekũhota gwĩka no tondu ena hinya na kameno njithi na Ngai witũ akũrathime muno na gwĩke wega. Ũguo ni ndakena nĩ rĩrĩ ni kũmenya gĩko kĩingĩ kĩa mwana ruo rũingĩ rwa mwana mathĩna maingĩ ma mwana moimaga kanua-inĩ ka nyina. Arafu tigo agaciarwo kana gako ugakiugwo ngemicira ni ithano kana ni cigana Ngai ithano ngacia kahe ugoka we ithe wa mwana ukona uyu ni Beni tari muthe uciatire nawe na Beni na kila mundu ukukwira bishop kana kauni gakuhana we ugoka ukona mwana niguo ukaria na ngoro yaku ta Absalom na matomaya ukaria ta muthurira murata waku kamanda wake na matomaya maya ugakunya mahiga no ne rejection. You are the head of the family. You are the child of the father. So of that child you are the father of that child. But no deny kana kau no reject no gatigako na windi we kiogo gigo ni kiri ure ikire haria kana kage ugakumirira ri uga maya mato na magego maya ma pastor Dan. Yes. Maya mato ugakarega na ni gaku ugacoka we runo ducu kari ni ikaraga agaikara mwaka wa mbere mwaka ataragia agacoka rimwe agathie haria murefiri murefi atakui anyu ithe ndu yarefire makoro acoke akwira urarega kungeithia niki na ciana icio na cigwaku cia gwaku mundu rume uciaragirwo ciana nuigwo wendi gukurumaga mundu rume hana ate uciaragirwo ciana ni arume arengi bare koi uma na kabici ugatiga kimutaro-ini giki kwanza weri ugikinya na makinya meri nginya guku ni kunyuha igitengera oka niguo Niwe muri ni ukuruma tondu akuhoya 10 baba itu hega 10 mani ni kiri guo nginyua nduma no horo we kona ino ni kwanza ti ucitani agakwira ucio akiri Ngai uraria Ngai waria murefi confirm ugathi ukaigata mutumia ici ciana hari kure warogote ciana cia ndurire kundu guothe kana gagaikara hohe hahe gatiri na guku gatiri na guku kogo mwana ucio kwambia gukura no cie ni cikoragwo affected even physically ciana ikuraga tondu ikoragwo tortured meciria ni mwana ni afiraga agaikara kiuragia niki kiratuma mami ni reject niki kiratuma fafa ni reject oguo akaigwa darede kana thini wa muciu kogo ni ari ikarago win suspense akaigwa muciu ndirendekana waikara uguo Ngai witũ no gwihoka kana kau ni gagakihota kula na gakagia na ucio ni muguo tangithi kundu ndungithie ni muturumbaru haria ukaratho ugathi uguo ugathi wone kirabu agathi acemania na vagi agathi tonye dawa-ini cia kulevya kana one mbica iria ngukuonagia kamwana kanini kuhetwo ni cuwe niguo kana thioero ni gukawe tondu aretha kiria yani riri handu a shoulder he can lean on tondu kiende gikikoro kirigia bata muno hari mwana no ndakiri kogo tukirikiriria na no ngwiciria na riri ona kiende ona hari mutumia na hari muthuri tondu gatagati-ini kariria andu maingirana ri ithe matituika kindu kimwe uguo mabatie guciara kindu kimwe na mabatie kurera kindu giki kindu kimwe gikirathimo thiini wa muci tani hari mundu ajuria atiriri haha ati inacio ciana iria mundu akihikaga nacio nacio jeno i haha no ni tuthomete horo wa riri wa mundu gwitwo Jefitha ciana ici ikoragwo ci cia kirathimo tondu ndungi-reject mwana ucio na ndungimena mwana ucio na nituthomete maandiko nao uhoro wa Jefitha no tutikunoga
tondu andu aya ni aitu tondu aya ringi marokire thutha nitukumathomithia kahora kahora na ciana icio ni irigetagwo no umemenya haturari uhoro wa mwana uria hakagwo dai nyina agaciarwo ithe nake akamuhaka giko handu ha kurugama ta Jakubu nake agoka kongerera giko kingi iguru ni gwati munene tareke turori uhoro wa kiria gitumaga migwe ito ikaga kuratha ndagika nito twina ndagika 8 ithitigu thini wa Kolosai 3 Kolosai 3 na Kolosai 3 kiugo kigaikiro igati nkaramu gako kagwire niko ndiagire gukinyira ngiri gukwera nene thengio gukinyira Kolosai kira gitumaga turume njiaro citu niki tareke turore kira gitumaga migwi itu yage kurathuka niki gikorwo kithini wa muciari no menye hatu tihutĩtie ciana cia kuhikwo nacio na haha ni tu maandiko ni maarĩrĩirie uhoro wa maheni to kuri andu mahenanagia ihurĩre ni riaku no tiria muthuri ucio hari kuri ararigerire ko muthuri ucio kauma na kurera na ndaika mshori akarikia kerwo ati ora ciana citakiri ciaku na leo warikia kurera okerwo ti twaku na ni urerire umai na kuria kugira tumaini kwa Wacira ugacoka ukerwo twana titwa Ngai turotuteithia Ngai turotuteithia muno thini wa Kolosai 3 muhari na gutwabire muhari wa 8 tuthome Colossians chapter 3 from verse 8 mukipenda kwa Kiswahili ni ya Kolosai wa Kolosai tukwambia kitwambia 8 kethome no riu kieheria imaya mothe onamo matu marakara turi aciari na riu haturi aciari riri bishop single mothers single fathers widowers meha hothe those who are married men and women meha ashoso na guka othe meha hari turi kindu kimwe gitagwo aciari niguo uguo twambiririe Kolosai 3:8 no riu kieheria imaya mothe onamo rino matu ni marakara marakara makoraga ki niguo twarora tuona marakara mokaga tuguthiki rimwe kwa rimwe maraka moka mutumia haha giciara akaigwa ruo runene akarumana hata sitaki kumuona mimi daktari nimesikia uchungu mutumia na uginake agacoka ugatiriri na jigwa atiriri sitarudi kutena sitakuja agacoka goka mama si ulituambia utakuja tena na niwe ni maandiko kuheo bibi namba 8 ni maandiko magite atiriri ruo ruru mutumia yagiaga kigia mwanari onaria ururi meririria make ma guciara maria mekerirwo thini wake ni Ngai ri no mama mugucagiriria kuri mundu rumiri nakagira bibi namba 8 Ngai tu no mwihokeku na Ngai tu no muiguatha mkayo utaranywa mai no ndiranywa no ndo ni ndo watuirio turi rarugirwo ri kona ndanyire nguthukia diet no muthoni ndirakire uguo ngenda kuga atiri nae mundu watwira haha Karo ashkarauga my son was rejected by his dad but akapata tabia za babake zote Ngai tu ni mwihokeku uginake ruse kafugira I wish we could continue like the way we did when you were with your mom in studio. This teaching is so deep and powerful. We thank God. Pius kagia kawa how demuhutie Ngai baba tweka tweke mwana ashoke okay Ngai tu ni mwihokeku andu aya ri how I wish my mom could listen to this or God direct her to this altar ni Harrieta Muthoni Ngai tu ni mwihokeku na Ngai tu ni muiguatha riu ri marakara mangurika namba 2 ni mangurika ni wangurika kana gaka kiki kiritu kiki gijo na nikyo twana tumutuika tugithitukaga tugathi tukiirwo gaciarwo agithie kiro congratulations for the baby you've been blessed by a baby
Kiiritu kigi musinionyeshe. Ate? Yes. Muiritu? Mwanake? Na matietagwo uguo. So, muga akihika na kiiritu. Tora kiiritu kiu nako. Ona mugakinya mucoko kena mwagera gutathirore mwana wanyu kona kunia ararira. Ona mangorika. Aciari makoragwo na mangorika na hindi tuheirwo ngerenwa tugacoka tuthie mwanena 19 years kana 16 years Ngai baba ngarurira mwana ujejerie mwana uyu Ngai ni athukire muno ni aganire muno Ngai akarigo ni ndakoire ngerenwa ndakoire kiheo reject kwanza msheria heo kiheo ngerenwa na mugwe indo ithatu mwana kagaku full package ya package ya indo ici ithatu niguo koragwo 3 in 1 uguo mangorika maya ri no nginya gwitanwo kurirwo akiri gwitanwo kuirumi njuru cietanagwo ani uru kurirwo eno kana ko ibo mitugo ni wena ndakwirite dingi guciarira we menyete wito kumutheri we bure kabisa na okay magitanaga atia nginya icio ni mangorika matumaga ruo rwa amwito hana safari rariria ciragwa kule Naivasha na itiukire ngari icio riu na uciretwo Naivasha kuretwo fasha etagwa Kenya na digital na kusumbua Ngai tunarwashikaruga like my last boy wakati niliona ni boy I asked God to give me love for him because I was expecting a girl. Oh, Reverend and Bishop, what should I do? Though I love that child sana. Saizi lakini ndo matoiri matioragio no ritone mamenyete ni gwa thoma reka ate maratho ni ndakuhiga rugano rwa mathiko twathiete Miru mamuthuri umwe wari murata witu ahetwo kana gakairitu tuhitwe tuiritu twiri agithiko yoga gatatu ri akiheywo kairitu na ale wa kanitha umwe Christian worship ko akiuria Ngai ati sasa wewe sa God nani amekwambia nataka msichana mwingine hata wewe sa God akiambiri thero ri na Ngai tondu akinyite refa ya kurathimwo akagaruka Ngai akambia kulira Ngai ngoru twathire mathiko matwana tureto kuru twiri kaugaragia sa God kanithira kuhoete ri niko gatigiro ni uhoro wigi wa marakara mangurika ni mamasio Ngai witu ni tuigwirira tha na Ngai witu ni atogoria mangurika na muku ni kibisho muku ri tareki andu aya matutaririe matwire muku ma understandaga niki tondu muku ri ikuita maundu maingi rigi ndahikire kunyuma kiaga kuni appreciate urengeshiririe ingi baba wanyu kana mamu wanyu ni tiga matakiriho ningigwire ni mandegire matianyendirie andu anyu matianyendire kana na gwicirana nikio matariho uke matariho tondu mangia ku reject deho magionire thina hari ndo Ngai ekaga ugacokeria Ngai uguo ri no nginya ngiokire matariho tondu mangiokire manjire atiriri githire ure na maguru maraihu na mbere uraihu maguru ma mbere ira ndirirwo ni kazi yaku imwe ugithire witorororire urona jogie ndo ndamerete no wajirite ni ndako prepare ni ndamuona ndambiririo gutheka ni ndamwirete twathiruga mucie family-ini na ni uguthi ukore fulani wanyineire kindu ta 2 years gikwira ria tugathi tutungana na ngania ni agakwira no na ndukana kue ngorotho niguo ona igo twavekaga twathekete muno riu riria ndathire gwika introduction andurire kuma maguru ayuko gwa kindoro akikuria githire witu na ritoni ndorete kire ona jomieno nikiri kiroto ifukirie hata wemo damuria kire wemo hoere thakare tondu muhoire muhoere thakare na ndageithirie ndageithirie jana riri gutwathire tucemania ona maita mare mothe tuthiete ndageithagia ona kwindio kire kigire hagithire witu ngimwira hari kiritevi ngikure na niwega kumenyaga andu a family yanyu ria mahana nigetha ri tondu ingiendi ri uthie
andũ acio irarĩrire na igũrũ ndĩ mũrĩri ikia gũtigire kugitheka harĩa na kambuka ingĩikũrũki ndĩrenda kũprepare mũndũ kwanyu ũrĩa kũhana utanjĩra cia korwo mathainilo nĩ hingo ciothe gũtũraugaga atĩ na nĩ wa mamwanya kũrire ndĩ njongi mũno nĩkĩo kĩratũma ũhũre we mukushana nĩ gũtũrerwo yarĩo ho ndio nĩ mũndĩri twarĩo kuona tukĩrĩga kuona na juzo na ndio twathite rũra na tũtimuonagia thĩna tondũ tũthiaga kũmwetha nginya harĩa arĩ nĩ muoka ona ndia kĩndirie niĩ ndĩrageithia gĩthire witũ gĩthire nĩwe witũ niĩ ndĩrageithia kĩmwĩra geithio mũthĩ ndagĩtuĩkire wanyu we so kũrĩ andũ mahana ũguo no nake rĩ rũgano rwake nĩ rũritũ arijectĩtwo o haraihu arĩa nyina na reke ngũiyĩre thiri aciarĩtwo ithe njera ũguo ti witũ tukinyie ũhoro nĩ ndamukinyaga mutikandore na gũkũ nginyanga ithe nĩ andũ arĩa makĩohetwo nĩ tondũ wa demarcation no rĩu tata witũ akĩaga gũkirĩrĩria amen nginya biũ Sandra gati cia ngani arito hamwe no no akigwa ti witũ ucio geterera okorwo ni Grace Roman uthie mungigacemania nake ati ngeithio ni mushirika witu tago Grace Roman aumete Australia agakorora uri mundu umete Australia muikaraga ũũ no gũtiaga andũ acio no nducio ũngenagia mũno ku understand andũ mũthemba yothe tarĩu na githĩ ndũkũmenya ona nĩ ngwĩraga ng'ania witũ ahana nĩ wega kũ prepare mũndũ nigetha ũngĩthiwo nĩ ũndũ mũritũ rĩ ndũkae kũritũhĩrwo kana ndũkae kũra tondũ we ũrĩa ndoĩ ngoro yaku no ũrĩa njũĩ ngoro yaku korwo nĩ akwĩre ũguo itakũplikĩte psychologically ũngĩacokire ya mũmbi ndaciathira na nĩ twarĩkia nĩ thaa 4 na ndagĩka 4 kaitũ rĩu twĩke atĩa tondũ nĩ ciathira tuongere ndagĩka cigana tũgĩtirihe nĩ mũkũmuona Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega tondũ tũtirĩkĩtie mũraini wa kanana tũgũkinyĩte muku na benya nĩ rũthũro mũndũ akaika kathura family yaku kana kaikania kathura family yaku rumena rũrutithira na no rũtwareherwo na kũrumana yes taru uguo none ndatongiri uguo na kirumi wanyita maundu ta macio niguo uguo maundu ta macio na kwaria maundu ma urathoni ma thoni na kanua kwaria maundu ma waganu na kanua ni kũrĩa ndũmendete kwaria ciugo cia urathoni ni kũrĩa ndũmendete kũrumana ciugo nditũ ciana ici andũ acio irumanaga ũtuĩrie itithia kũraihu mwathani rogoco retumia miru mijuru ona thuri yes na tũraria ũhoro wa ciari niguo na we taruta wicirie mutumia kuite ndabisho akarumana mutumia ucio ura expect atia kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩrĩa kagĩa rĩ nĩ gĩakorwo gĩtikĩrĩkĩte ona mbere ya gĩtĩ gĩa thamaki gĩtingĩtĩkĩrĩka tondũ wa irumi icio nĩ kĩageka koguo rĩ reke itugarũrĩre tutige gũtuĩka andũ a kũrumana tiga kũrumaga kũrĩa wahikire ti family icio nĩ ingĩ gwĩtaria iticiragia nĩ kuonire na korwo maticiragia rĩ ndũngĩrĩ na mũriũ wao ndũngĩruma gwitũ aca ndingĩruma ti tondũ atĩ nĩ ndĩramwĩtigĩra nĩ gũtĩya Ngai na rĩrĩ nĩ kuo ndokire na angĩkorwo mũtikĩrĩega rĩ mutiagĩrĩire rĩ githĩ ndingĩathire kũndũ kũngĩ aiya na nĩ mũno ndireciria ũngĩathire rĩ kũngĩ kwa neighbor ngona tũngĩgeithia ngĩũra kuo nguona gakucugua sufuria kwa neighbor kwa neighbor Ngai tũrotũteithia na wendo nĩ wokire gwitũ gũtari ũrĩa gũtari kuhana ũrĩa kuhana ndwagarũrũkire tondũ twaciarire gwitũ rĩa mbere ya mũmbi wambire kũmaka tondũ we woeretwa
twacoka twakinya nyumba ugikora nginya riko kura kahorororo so uikara ku ndaikaririo kuo ukiumi ona gwikwa ndoro yes kwanja ri hari undu mwe ndiraririkanite ndarugirwo nguku ni mamu na nguku iyo ri nyambura kiria gathagu Monica kiria kagoro na kaigangi riu na mugeni ndahunire tona mationete nguku kuno muthi na ndigutigitheria guthie honiririe nguku iria ndarireirwo ni Monica na nyambura uguo riu tugithie ringi ri ndigugita andu aya no riri ni kuri kindu igikirite indo iria andu monaga na maitho kiria ndakorire kwanyu ri ti nyumba ni ngai ucio ndakorire kwanyu ri niwe ndendire tondu ndanyitirwo geni wega kiaririo wega ni mam kiaririo wega ni mzee aya ndukarore manyumba na ndukarore makari muci ucio wi presence ya ngai wi na kigongona taru na gwahanaga na ni gutumira ni modeli tugaficha kau oni andu tukihikania tiguo ri muthenya wa muthi aca niguo uguo hana tigura nta kuga onawe utari o uguo watari kana aca ni hana go ni sejetie tondu no ni roiga ri gwenda gomere ona ni sejetie no ni ndo ahurire gabica ni ndakuhurire ndikaigage yes ngai to no muoke amen no erage ni nda kindu kia mbere ndambire ukugurira ni iratu tondu ari na iratu nyina manu muno iri ni ati we na ngine Joseph tuwerimo maitare na kanya uduria mugini thagathage tutire na kindu twetereire wira waro irie guthira tugatindire waigua kiurio rugendo ruru rugathira ri mwathani aigire agoka ta muici matawa manyu mutikahorie Thukie ngomwira niguo hindi igaya kagaya ruo aria theru tukigaya muoyo na thumbi ya muoyo tabuthaga tugatindĩrĩre waigua kiurio rugendo ruru rugathira ri mwathani aigire agoka ta muici matawa manyu mutikahorie Ucie wa iguru ndina gikeno ugatindĩrĩre waigua kiurio rugendo ruru rugathira ri mwathani aigire agoka ta muici matawa manyu mutikahorie ugukwa mama matu-inĩ iguru gutire kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ muthaka nikuo ngatura na ndimuonage tugatindĩrĩre waigua kiurio rugendo ruru rugathira ri mwathani aigire agoka ta muici matawa manyu mutikahorie thĩna-inĩ nawe tũra
wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa ngĩmambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona Mwathani mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega tũikare twĩharĩirie nĩ tondũ wa Mwathani, na tũririkane maandĩko moigaga tũikarage tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani, na ndamwĩra o rĩngĩ mũikare mũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndamaka ndecirĩtie ta gũcokia wĩra, no ngĩkorwo ũkire gũcambia gĩtonga rĩ. Ũcio mbia nĩ ngwĩra atumia me haha nĩ mũndũ eritũ manjĩtĩrie magwĩtĩrie cia iratũ. Imagine no rĩke ngwĩre, na no njĩre andũ arĩa me haha kanjĩraga nĩ wega, nĩguo no njĩre andũ arĩa ndamwĩra kĩratũ kĩa black na brown na gĩtũragwo gũkũ na ngiri mũgwanja ona ndiakĩrĩ mũndũ warĩ mũndũ kũrĩ, no nĩ wamenya atĩrĩ no nginya ũngĩyarĩrĩirie tondũ wonaga kanda kũrũngara na gũthakara maguta kanda maguta no nginya ũngĩyarĩrĩirie. Na reke njarie harĩ athuri aya, ti atĩ nĩ wĩra itarĩ nĩguo. Ũguo mũtumia rĩ nĩ arehage ngũrũri thĩinĩ wa mũciĩ. Ndarĩ wĩra na ndarĩ na mũcara mũnene, ndũkariganĩrwo, no niĩ ndiũĩ kwĩbanga. Ndagũraga thuti ona ya ngiri 20 no ngũkoma nayo. Githĩ ti wanjire thuti nĩ ĩrutagwo mũndũ akinya? Nĩ ũrutĩte wĩra nĩ thuti yakwa ndĩikaraga mĩeri 3 na nĩ thuti ona ya mbeca nyingĩ, no ndoima tondũ ndĩ mũnogu ngũka ngakoma nginya na igoti. Rĩu ndakinya nderagwo ruta ũguo nĩ ũrutĩte wĩra. Mũmenye ũndũ ũmwe, Bishop ndareretwo nĩ mamu wao
hari ndo mwadaikarire njiriga gutariria uhoro ucio ngoragwo na ihinda riritu muno ndindo akimenya handu haria ngoragwo na ihinda riritu muno. Bishop ndarerirwo ni mamu wanyu ahurukire na miaka miaka 7 koguo tare muciari wa mutumia no wikiraga mwana kuruta mwana mitugo no ni ndakire na tuto mitugo ni ndari nayo icio ni ndimera ndu ngikimangurira kindu kingiri ni rona to gucoka guku ni ngumera manjitie ni turagwita ngumera ko uigone due to public demand nikio ndinauga icio ndamba gukira ukoguo ri nikio ndiroka uguo nigetha ri mundu aelewe tondu ithuĩ ni twagura kari ndari nako ri kari na nyenje ne wajirire ngari ni huragwo ndawa taragu cia kanitha riu we woi boka no gukoma uguo muciari riria huraga mwana akamwira ruta kiratu kiu ni gia kanitha ikoragwo ari discipline njega muno ni ndiwe uguo ni ndoi ni wekira nguo iria wekira Monday ukamiruta Sunday no kome nayo ukire nayo wiki atia nayo no ngai ni ithe to ngai no ndiri kioko kiumu ni ndutekaga nigetha tureikererie Bwana asifiwe sana. Amen. Tigagai kuhenania na kanua o mundu na uria ungi kuona ati ni muyaurite mundu uria wa tene tutinarikie verse 8 tuga kurumana na kwaria maundu mathoni na kanua koguo turi aciari tariu tutituraga tuthekagwo na bishop ndikwenda kuhenania njuge ati tuturatuke ni tumenanaga ni turakaraga urokora tumenanite na gwa korwo yari tondu no amenya no nginya uhoro uyu wotungata koguo tete tutimenanaga ni tumenanaga no ni meri atiriri tumenanite ni njokagia ngoro raithi ngakuri tutigetie mathaa maigana twambie kwaraniria maidia tutigide kasigana nginya ru no tekwenda kwario gaciari kana tigu riu hau nani na ithe dikipre agapatire yake ithe ndigeragia ndimuragia we kona ine na nitumenanire tutigide kasigana twambie kwaraniria kende haririe riu ri mundu cio guthike gongona ni mukenu kana tigu na undu cio ni mwega so niguo gwenda kuga koguo twamenana ri tutingiuka kurwa beni hau niguo kurumana ciugo cia urathoni beni hau ni tukugeria tukire na tuhorere koguo ri bara itu ni turirwira haria turirwira either tuikuruke ku muci tugwitaga murimo andu aria me murimo mwathani agoco witu ngeigua mamu kwani mama wako wapi wameenda murimo kamenya me muci koguo either murimo uthu waria twa muci utu guku tukora na TV ni kuko ari muci tene koguo ria twagithamire guku kuria gwatwikire murimo na kuguko maturaga nyumba ino twamidedicate ngai etungatirwo ngai tukimihotha tukimiruta eigo mebre nigetha etungatirwo ngai ithu tutirikende tutanginegera ngai witu tondu tuonete ngai agika maundu manene na twaingira nyumba ino kahinda karia twaingirire ri niwe gatumere ngai ni aririe na mugambo agitwira ino ni studio turigagwo atiri studio ni kuga ati na thutha wikara ihinda ria miaka 7-8 niguo turonire ngai ni akaga gugiuka kugena new beginning namba 8 iratuika studio na iratuika tongerekire atia no tondu mwene yo ni aritie na konania ameheana niki ni nginya tungiathikire ngai na ni wega ugakoragwo nduri kindu tangihe ngai na ni wega tumere ti nyumba ya milioni 1 kana 2 kudedicateirwo wira wa ngai gutigwo nigetha ehunjirio kiugo kia ngai undu ucio ni undu tukenagia muno no gatuma tugoce ngai muno na niguo uririkana tukambiriria kanitha twambiririo gwitu mucie twambiririo gwitu mucie kuria Zimmerman na mucie ucio ni watu tukinyirie uguo mucie munginyitana no mwike maundu manene muno kungiaga ngarari no mwike maundu manene muno kungiaga mbara na kungiaga maundu ma kurumana maguthukania muci utari ngai ngai uria wa ma na ugienda growth njega
reke Ngai onekane thiini wa muthuri waku, Ngai onekane thiini wa mutumia waku. Mwathani arogocwo. Ningi na tukiraga uguo tukarora tukona ithuĩ tutiri kindu tutanginengera Mwathani angikorwo ni gia kumutungata. Mwathani arogocwo. Na nitwe Ngai witu ni arihaga. Riu tukukaga hau ni tondu wa kwaria riu nguaga ona ria twamenana kana ria twarakaranira niguo tutingeria ciugo njuru ciana citu itikae kuoya kiugo kiuru niguo koguo nitugeragia kwirira hakwa ningeragia kwirira muno makiria ndi haku kugate ningeragia kwirira no ni gikena ngenaga muno tondu thuthagiriria uguo wiri kwati ni urakarite ni urakarukire njuke kuraihu no haria mokira ndagika igire makome moru kana tiguo no me kuraihu muno marakara hari nie ni undu we hinya ta mugithi kugwa na nengenagira Ngai muno ni tondu undu ucio no haria marakarira no ni maikarangaga marakara macio manene ni maturaga muno Ngai witu no mwihokeku. Haya verse 9 tigagai kuhenania na kanua o mundu na uria ungi kuona ati ni muyaurite mundu uria wa tene ona ciiko ciake korwa maheni mwaje tukugaga atiri fata niguo kuhenania muciari tiga maheni niguo ikaraga uria woi ikagoria woi na witigire Ngai amen o uguo tu Ngai witu amurathime na mwike wega amen wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Ndukigire andu ayo horo Ngai witu amurathime na mwike maundu mega ni twakena ni tondu wanyitanĩri wanyu tucemanie rũciũ rũcinĩ kuria Kawangware Theophilus Church niko tugakorwo imwe kwimwe na mahoya amen ma monthly prayers kwa bia thinashara cia rũcinĩ ni tugakorwo twi live kogo watu na live ndukae kurigwo mahoya magakorwo mekukuma thinashara cia rũcinĩ na ni wega aria magagiuka kuo ni tugakorwo twi live on our YouTube channels and also on Facebook accounts and aria magakinya mugagikinya tene tugakorwo na igongona ria mwanya ku na nituikainie gwika maundu manene koguo Ngai to murathime na mwikega koguo rũciũ tutigakorwo na tabarĩra ya kĩgongona gĩothe no theru tugakorwo tukikira atoina mahoya kuria Kawangware Theophilus Church live kukuma thinashara na nguririkanie ngwire Kawangware koragwo ungitua guka wi Nairobi town ukinye haria hetagwo Kencom ugutonya bathi na KBS number 46 uthi ushukire handu hegwitwo Kawangware sokoni washuka hau gwiragwo na ndugutindokiga warora ugu hari washuka wone nyumba ya ndaihu ya grey yandikitwo Tumaini Plaza wato woka ku wambate ndimera matigikire turatu turaihu kugwendaga to flat shoes ukabatha kana no ukena to flat shoes wakinya iguru gicenjie wambate ginya iguru ni kuo turi ukore Theophilus kuo na wi karibu sana na gwire rushini ro ati rushini gwirago na niguo woigwa kiwa rushini ni ndamenyerire gu rushini koguo ona ngiaria rushini ni ruingi thiini wa taru ngiaria njugaga ira riu eno understanding ni rushini riu madio tondu wa kumenya gukira utuku ni toro witu ni wathogothanirio njugaga ira no ngira mundu uria oi ati ira ni turaririe nake ni mamenya ndiraugo muthi rushini koguo ri Ngai witu mwike wega na murathime na murwirire na muonekanire ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na Ngai witu na ni tumwendete na Ngai wa muya murwirire nikio ndakorwo twakorwo tukiruta ni twathoma thiini wa Kolosai na ni twathoma thiini wa Thaburi na tweruta uhoro wa uria kiria kigiragia migwi itu ithie kuraya ni maundu macio mothe twathoma koguo wi muciari riu ni ihinda ria thutha wa twamenya uguo twekire ri tugeka atia Ngai tugeka nyakandi na bishop ajetikirie njuke ndikaugo ndungi bishop nikuiga karuturorogo ndi makiragira ngoro thiini we uheka nyakangi Ngai toro mwihokeku wi mwitikiriku tondu ni Ngai uthuranaga na ni Ngai wa muranaga na uhoro wa kigongona kia Ngai ri ni muritu
na nĩ mũhũthũ wirekereirie Ngai uguo wĩ karibu sana nigetha turute wĩra uria Ngai atuhete na ndiretĩkia ona twacoka onea thĩinĩ wa Theophilus TV locally nĩ tũgũkorwo tũkĩruta na maũndũ maingĩ na Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ mũndĩritũ nĩ Reverend twagũcokia wĩra nĩ mũndĩritũ gũkiuga na nĩ ciarĩ wa kanitharĩ rĩu niĩ ngũkiuga na niĩ ndikehia rĩ nawe make sure ndũnoiga ũhoro wa kĩratũ kĩu atia iratũ icio akĩngũrĩire ndige kuga ndikoiga irege kandaria rĩ ndikaria na hinya ũgũtia mũingĩ makaigua Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ namba citũ cia thimũ nĩ icio ciĩ hau na rũciũ tũkĩnyitanĩra nawe kũrĩa Kawangware na rũciinĩ na hwainĩ tũtigakorwo twĩ nawe live no nĩ kũrĩ program iria ifoteirwo nĩ andũ icokerwo ya rũciinĩ yakwa na rũciinĩ yaku ya hwainĩ yakwa na ũndũ ũcio ũgakorwo kĩrĩ mwega mũno nĩ tũgũthura nĩ ĩrĩkũ Ngai amũrathime na mwĩke wega tuonane Kawangware rũciũ harĩ na ũndũ ũngĩ aca no ndĩmeri Ngai tũmeke wega na mũtũhoere na ithuĩ mũtũhoyagĩre na Saturday tũgakorwo na program ya ciana kũrĩa tia ciana ya youths kũrĩa Githurai 44 Theophilus Church Githurai 44 koguo tũgakorwo twĩna live service ya youth kuma makambĩrĩrio thaa 9 nĩ tondũ wa dancing yao na kĩ no tũgakorwo na seminar ya youth kwambĩrĩria thaa 10 koguo karirikana ukihingura nigetha nawe ukimenye maundu mere matatu ria tukurura mbeu citu cianake mbeu citu cia tuiritu tuiritu turakura na tumiena nigetha handu haraya andũ nĩ marakũdimandi mũno due to Theophilus family demand Reverend nĩ gũcoka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ uru tutigũikara thĩ nigetha tumenye ndĩrĩhagwo cigana nĩ tũgũikara nĩ tũtina thĩna na tũtirĩ na mbara Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na oho ũngĩenda kũnyitĩrĩra wĩra ũcio wa kĩgongona kĩu the moving altar kwĩyohithania na wĩra ũcio ndũkaigue wĩna thĩna namba citũ cia thimũ nĩ icio 0721 237 982 0722 475 44 0720 443464 namba icio ithatũ nĩ citũ na Reverend icio no cio ũngĩhũthĩra nĩ harĩ na namba ĩngĩ ya paybill number 41981 ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wende kũhũthĩra paybill number nĩ njega Ngai witũ amũrathime mũno ũngĩenda kana support ministry support wĩra wa Ngai ndũkaigue wĩna thĩna Ngai amũrathime mũno na wĩ karibu sana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tondũ wa ũrutani waku mwega na ndona mũndũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ aiga ũrutani wa marigithathi pending ndũrĩ pending nĩ wambĩrĩirie twambĩrĩirie kũrĩ mũciari ũguo nĩ wega mũnyite nĩ rũgendo twambĩrĩ nĩgetha mũtigatũrehere ciana cikũrwo atĩ mũndũ ũkakũrehe irigithathi rĩake nawe mwenyewe ti mũkũre iruminĩ icio na ti mũhoere oigũkwo ciugo icio na nĩ wega haha ngĩkorwo nĩ wĩhĩtie tũthiĩ na maandĩko ũrĩa moige thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 5:5 atĩ mũndũ angĩkona emũhĩtie ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio ahĩtĩtie oimbũre ũndũ ũrĩa ekĩte atĩa wona woimbũra ũndũ ũcio ũcoke ũtwarĩre Jehova kĩndũ gĩaku kĩa igongona kĩrĩ kamwatĩ kĩrĩ kaharika kĩrĩa ũgũteithio nĩ Ngai mwathani arogocwo ũgĩtwarĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgũkorwo ho mahinda macio nake mũthĩnjĩri Ngai nagira mehia mohanagĩrwo nĩ Jesu Kristo kĩrĩa gwĩka nĩ igongona rĩaku ekũiyũkia arĩ thũngũthiĩ na igũrũ rĩroretie kũrĩ mwathani akũhoroherie mehia macio maku bye bye.
wananisaka, wanataka kunimaliza, peke yangu sitaweza. Omba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza. Niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema, wewe ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, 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 mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba, naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, naweza yote. Yesu, niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe Baba, niokoe, niongoze. ĩno nĩ Theophilus TV Murata